mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Efeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahujia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe ewa gerewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro ria mwega wa Ngai uria mutura muoyo kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini Njatha-ini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugioka muthenya ucio. God bless you. Kwambo atomo ikumi na eri hatire watinirie kana soke na thutha. Mathayo 11 ikuga atiriri nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Moira wa ma akire Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno no Jakubu akimariria na miario mihoreru ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie ndirica kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia akigia na roho wa kwarahuka akiuga ariu na areithe witu ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa 3 kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria butha ciendagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witu orogocwo uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuria ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora
arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire mbeco akiugaga endanai, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga, momĩrĩirie mũno wa Mwathani na thĩna gĩkeno kĩa Ngai, na kuma rĩrĩa tũkĩriganĩte Jesũ nĩ andeithĩtie na akamenyerera, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngetĩkĩra mwĩto ũyũ. Ngakĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngatho mũno Bwana wa Njohi, na nĩ ndagĩkenire mũno nĩ gũka mũthenya wa Sunday tũgĩtinde hamwe
ona gũtuĩka nĩ watengerete mũno, no Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩru, mathaa macio watũheire nĩ maiganu. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakwĩra karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria mũgambo wa Ngai na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Ngai no atũrathimĩte na kĩgongona gĩa Theophilus TV, na nĩkuo ndĩramemerekeria ndĩ. Ũguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũranjĩrorera, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Petro wa mbere 2, ngwenda twambe tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩma kwĩna CA background, no kwĩna macini irathondekwo, kwĩna macini irathiĩ na mbere ikĩnyitithanagio kahora kahora, na Ngai witũ no mwega, nĩ igũcoka ciyo nĩ igũcoka ethire. Rekei tũhoe. Ngai we nĩ ũtũiguĩrĩire tha, Ngai we nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ watũhe gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitithanĩtie na kĩgongona gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church. Twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Tũhunjie mũgambo wa Ngai witũ na twanĩrĩre tuge Jesũ nĩ Mwathani. Tũkararie ngai ciothe cia mĩhianano na tũkararie ngai ciothe cia Baali. Tũkararie mĩhianano yothe na Baali cia mĩthemba yothe. Tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na wĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na aithe witũ. Nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ, thaa ici nĩ thaa 11 tigĩtie. Twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa wendo. Na oho njokie ngatho kũrĩ Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia Shain, na nĩ tondũ ona gũgĩkorwo twĩ nawe mũthenya wa Sunday. Na nĩ kũrĩ andũ a bũrũri wa Amerika manjũragia ũracoka Amerika rĩ, tondũ moigire ũhana ona kũu. Ikĩmera nĩ ngũkũũria, ũguo nĩ ũkũhe riboti, tondũ angĩ meciragia ũrakinyĩte hwaĩ-inĩ ũcio, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ikĩmera nĩ ngũkũũria rĩrĩa ũracoka, na wagĩtua gũthiĩ nĩ ngũkĩmamenyithia. Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ ũguo mũndũ o wothe etĩkĩrire gũka tũnyitanĩre nake mũthenya wa Sunday, na tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, na gũkĩgĩa na kahinda kega ga kwambararia Ngai ũrĩa twendete. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩtũhetwo nĩ Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Twarie mũgambo wa Ngai na twarie ũtugi wa Ngai, na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, na tuge wĩhokeku wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩenda gũikara ngĩroraga gũkũ tũtigakorwo
twikire tutigakorwo twi ofea na tutiramenya. Nĩ tunyitĩte rũgendo rwa wendo na tugakorwo tutwaranĩte wega na inyuĩ, na nĩ tũkoretwo tuthomete rũgendo rwa tũmwo na tũkĩmenyithio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa James atariĩ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, na ndakwĩrire twĩringithanie na ndungata ici cia Ngai nĩ tondũ we nĩwe Petro wa ihinda rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ James wa ihinda rĩrĩ, ũcio ũngĩ nake nĩ Paulo wa ihinda rĩrĩ, na Ngai nĩ atwĩhokeire wĩra, na Ngai agatwĩhokera wĩra tũrĩ atũmwo na tũrĩ andũ athĩki wĩra-inĩ wa Ngai, tũgatũmwo mĩena yothe na yumaga rũhuho nĩgetha twarie ũhoro wa wega wa Ngai, na twarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai, na twarie ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa 1 Peter chapter 2, na tũkwambĩrĩria harĩa verse 4 nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwa atũmwo, na rĩu twĩ mũtũmwo-inĩ wake ũrĩa ũgwĩtwo Peter, nake tũigue marũa maya andĩkĩire andũ amerĩte atĩa, tondũ nĩ arĩirie andũ, nĩ ahete andũ kĩrĩra, nĩ athomithĩtie andũ kiugo kĩa Ngai, na tũigue nĩgetha tũgacĩre gũkorwo tũrĩ atũmwo rĩ, twagĩrĩire gũkorwo na mĩenendo ĩhana atĩa. Ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai witũ amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 2 mũraini wa 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na tũmenyerere mũno tũtikae kũrega ihiga rĩrĩ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine, na nĩ gwĩtwo tũretwo tũrĩ andũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, akĩra andũ ũkai kũrĩ we ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, na ihiga rĩrĩ ndĩramwĩta mũke kũrĩ rĩo nĩrĩregetwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kĩraregwo nĩ andũ, harĩ Ngai nĩ gũthurwo rĩthurĩtwo na rĩgatuo rĩa goro mũno. Harĩ Ngai ihiga rĩrĩ nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na inyuĩ rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ na magongona ma kĩroho, nĩ kũrĩ na magongona ma kĩroho, na magongona ma kĩroho nĩ mehokeirwo athĩnjĩri Ngai a Lawi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na twĩrĩtwo tũikare ta tũrĩ mahiga marĩ muoyo, twĩ mahiga me muoyo. Ihiga wĩra warĩo nĩ rĩrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Ihiga wĩra warĩo nĩ gwaka rĩakaga. Nĩ wakaga meciria ma andũ a Ngai, nĩ wakaga ngoro cia andũ a Ngai, nĩ wakaga mĩĩrĩ ĩno ya andũ a Ngai ĩtigane na mehia na mawaganu. Nĩ ũramenya ũtuĩtwo bundi wa gwaka ngoro ici, na ũrahũthĩra mahiga marĩa marĩ muoyo. Nĩ ũramenya nĩ gũtuo tuĩtwo mũramati ngoro cia andũ a Ngai. Nĩ ũramenya nĩ gũtuo tuĩtwo mũramati meciria ma andũ a Ngai. Nĩ ũĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũtuo tuĩtwo mũrori wa andũ a nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkani kũrĩ we o ta ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, atĩ no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrarĩrĩrwo kana ũrarĩrĩrio ũhoro wake nĩ 1 Peter, atĩ ihiga rĩrĩ rĩ muoyo na nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ.
no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue rĩa goro. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue rĩa bata. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue kĩndũ kĩa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na we nĩwe ũthurĩtwo wĩ ta ihiga ihinda-inĩ rĩrĩ, wĩ kĩndũ kĩa bata na wĩ kĩndũ kĩa goro. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ agũtuĩte kĩndũ kĩa goro kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Mũriũ, igongona rĩa kwamba mũtharaba igũrũ. No rĩa warutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti araika marutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti ciũmbe inya i muoyo ciarutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti athuri arĩa 24 marutagĩrwo igongona rĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩarutagĩrwo wĩ tondũ ũyũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai, tondũ ũyũ wa bata ũtũũro-inĩ wa Ngai. Ngai witũ kũririkana mũno, nĩ gũtuo tuĩtwo kĩndũ kĩa goro. No ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa thahabu na betha, ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa ũtonga waku, ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa ũnoru wa tĩri waku, ũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ tũratuo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Hinya wa Ngai witũ ũronekana, no ũtonania wa Ngai witũ ũronekana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte ihiga rĩregwo? Tondũ andũ nĩ mendete maũndũ ma thĩ, andũ nĩ mendete maũndũ ma gũthira. Ariũ na ithe witũ, nĩkĩo ihiga rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkanania ikeno, nĩ tondũ wa gũkĩrĩra wĩra wa ndamathia na wĩra wa ndaimono, rĩgatuĩka rĩa kũregwo tondũ andũ mendete maũndũ ma ndaimono. Ngai nĩ atũteithie na tũiguĩrĩre tha. Maandĩko makoiga, na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya thĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona. Ũhoro wa gwakwo mwako wa kĩroho nĩ marũngo na nĩ matĩna. Mwathani arogocwo. Na ira nĩ tũrathomithirio kiugo kĩritũ mũno nĩ Wanjirũ wa Njahi, na Ngai akũrathime, atĩ nĩ kũrĩ wathe wa kĩroho na wonje wa kĩroho. Nĩgetha wonje ũyũ ũthire na wathe ũyũ ũthire-rĩ, no nginya twakwo mwako mwega na mũrũmu, no nginya twakwo mwako mwega ũgwakĩka kwa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩ wakĩtwo mwako mwega wĩna mahiga marũmu na mahiga mathaka ma kĩroho, nĩ wahakĩkĩte mwako-inĩ ũyũ. Wakorwo nĩ wakĩkĩte mwako-inĩ ũyũ-rĩ, Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũgĩthurĩkĩte mwako-inĩ ũyũ-rĩ, menya nĩ gũtuo tuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai, ũrutage magongona maringaine na kwĩrira, na ũrutage magongona ma kĩroho. Magongona ma kĩroho nĩ marĩkũ? No wanyu ũrĩ waigua ena mwĩto atĩ ũmũthĩ nĩndetwo nĩ Ngai na nĩngwĩnyihĩria Ngai, nĩngwĩtũma thiĩ ngarute wĩra fulani, nĩngwĩtũma ndware mbeca kĩgongona-inĩ cia wĩra wa Ngai, nĩ anyinyi mũno. Ona rĩrĩa ndanona ũndũ ũcio kĩgongona-inĩ nĩ andũ erĩ tu nyonete, na nĩ tene mũno kĩambĩrĩria na thutha ũyũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ magongona marĩa tũrutaga, tũtiraruta magongona me muoyo, tũraruta magongona tondũ nĩ tũringĩrĩirio, tũraruta magongona tondũ nĩ twĩrirwo, tũraruta magongona tondũ nĩ matuanĩirwo nĩ makanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũririkana tũtuĩke a kũrutaga magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. No wanyu ũngĩtĩkĩra ũmũthĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ
ithaa rĩrĩ roho wa Ngai araria oige atĩrĩrĩ ndĩna ciringi 1,000 bengi nĩngũruta igongona rĩrĩ muoyo ndute nuthu ya betha ĩyo kana thahabu ĩyo ndĩmĩtware nyũmba-inĩ ya Ngai. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra gwĩtũma. Andũ aingĩ no marutaga mbeca cia Ngai tondũ nĩ cietio, marutaga magongona ma Ngai tondũ nĩ mathwo, no matirutaga magongona ma Ngai ma kĩroho. Tageria mũthenya ũmwe kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere ũrute igongona rĩa kĩroho rĩaku rĩa gwĩtũma, ũrute igongona rĩaku wĩ wiki no tegũtinda ũkĩra mũthĩnjĩri Ngai ũigue nĩ ihinda ikinyu na kahinda kau nĩ kega, ũigue nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkorwo ũkĩruta igongona rĩa kĩroho. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ariũ na ithe witũ, atĩ na mũtuĩke o tũkenge mwĩriragĩrie ũkani kũrĩ we, ndenda gũcokera inya, ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ. Ihiga rĩrĩ rĩtirutagĩrwo magongona me muoyo tondũ andũ nĩ marĩregire, tondũ andũ nĩ marĩũkĩrĩire, tondũ andũ nĩ marĩcambirie. Ũguo ti kaingĩ na kaingĩ andũ metũmaga wĩra-inĩ wa Ngai nĩ gũtũmwo matũmagwo. Ũguo gũtangĩre gũtũmwo magongona ma kĩroho ona magongona ma gwĩtũma na ma gũtũmwo matingĩonekaga. Menyerera mũno ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndũgakorwo wĩ kĩoho-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na kĩoho gĩkĩ ũngĩohorwo nĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩrĩ muoyo. Nĩ magongona maigana atĩ ũngĩruta marĩ muoyo. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno ndũgakorwo ona harĩ ũrĩ rebo-inĩ ĩrĩ ũrĩ, ruo rũrĩa wĩnaruo na thĩna ũrĩa wĩnaruo rũtirabatarania mahoya, rũrabatarania ũthiĩ mbere ya Jehova ũrute igongona rĩ muoyo, ũrute igongona rĩega itheru na rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Heru mbona thiaga atĩrĩrĩ, Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ngũre mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru no ũkinyithie ihinda rĩaku rĩa ũthĩnjĩri waku we na nyũmba yaku, muge na rĩu nĩ tũkũrutĩra Jehova igongona rĩa kĩroho, igongona rĩa muoyo, na igongona rĩrĩ rĩkorwo nĩ rĩtheru na rĩkorwo nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kĩrĩkanĩro we na Ngai waku, rĩkorwo nĩ ihinda rĩa kinya rĩa kĩrĩkanĩro we na Ngai ũrĩa wendete. Na angĩkorwo nĩ ũretwo we ihiga rĩrĩ rĩrĩ muoyo, wĩharĩrie. Jesu aregirwo mũhuro wa riũa, no nĩwe wacokire gũtuĩka ihiga rĩa ũthamaki wa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, we mũndũ ũyũ wĩ ihiga rĩ muoyo, mũthuri wĩ ihiga rĩ muoyo, nĩ ũrutĩte igongona rĩa kĩroho. Nĩ maandĩko tũrathoma na nĩho tũkinyĩte. Nĩ ũrutĩte igongona rĩa kĩroho, igongona rĩa kĩĩranĩro-rĩ nĩ ũrutĩte. No ngĩona roho wa Ngai akĩaria ũhoro wa ibuku rĩrĩ haha, kwĩna mũndũ ũmwe tu kana erĩ mabatarĩte makinyũkie ikinya marute magongona ma kĩroho, Ngai aigue tha igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Hatikwaga mũndũ ũmwe kana erĩ. Ngai eharĩrĩirie kwambatĩria, kuohora, kũhonia, kũrathima nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ rĩa kĩroho, magongona ma kĩroho, magongona ma kĩroho na ndũngĩhota gũtarĩria. Nĩ ũthiĩ mbere ya Jehova na igongona rĩruo rĩa kĩroho,
Ulirute na wĩre Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na inyuĩ rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho. O nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ a thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na mũthenya wa ira ona itekũririkana ũhoro wa haha, tondũ ndirakĩririkanaga, nĩ ndĩrathire njatha-inĩ, ndĩrera Ngai nĩ ngwambĩrĩria kũruta magongona nginya marĩa ũtathanĩte makwa nĩ ũndũ wa ũtũũro wakwa, tondũ nĩ nyonete wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ rũgendo rwambĩrĩirio kaunti-inĩ kũregana ciana nyinyi. Tũkoimagara tũgathiĩ tũkarega, kana gũkoimagarwo nĩ kũrĩ ũrĩa tũbangĩte wĩra. Twathiĩ kaunti ya Kiambu tũkamenya harĩa tũkũrutĩra igongona rĩa kũregana ciana cia kaunti ya Kiambu. Tondũ kũrĩ ona thĩna, tondũ na mwaka ũyũ ngĩkũrorete ũhoro wa ithurano, na ithurano nyingĩ nĩ ciĩtagia thakame ndiũĩ nĩkĩ. Ngai witũ arotũteithia, nĩ gũkorwo na mĩkosi mĩingĩ na ikuũ nyingĩ. Nĩ ihinda rĩaku ũrute igongona wĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, ũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ũrutage igongona rĩa kĩroho, na nĩ igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. No urute igongona rĩa kĩroho tondũ nĩ watuo mũthĩnjĩri Ngai, igongona itheru, nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Korwo ti haha moĩ tũkinyĩte, ũyũ nĩ ũhoro ũngĩkorwo wĩ na mbara mũno. Ũyũ athomaga ũhoro wa mbeca, na rĩu haha tũtiĩkĩrũga na ndiĩkĩmwĩra ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra kana no wĩrirĩrie, na ũnjĩre ũguo ngĩigua na itekũigua gwete rĩera-inĩ, no ndĩrirĩrie niĩ gũtuĩka wa thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, na Ngai nake etĩkĩre na ahotithie kũruta magongona ma kĩroho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtuĩka wa thiritũ ĩno theru ya athĩnjĩri Ngai, no wĩtĩkĩre. Na tondũ tugaga wĩyo na kanua rĩ, na twĩtĩkagio twĩtĩkie rĩ, ari na ithe witũ rĩ, ciĩko nĩ igũtuma thutha. Wega wa Ngai nĩ ũgũtuma thutha. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta magongona ma kĩroho magocithie Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ hĩndĩ ya magongona. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta igongona itheru rĩa kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrute igongona rĩa kĩroho rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta igongona rĩrĩ itheru. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai aya theru. Na watuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai rĩ, aya theru rĩ, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka na ũtuĩke wa kũruta magongona ma kĩroho rĩ, maya Ngai athanĩte rĩ, nĩ ũrona Ngai tangĩaga gũkũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ndangĩaga gũkũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ndangĩaga gũkũririkana. Ngai witũ ndangĩaga gwĩka maũndũ manene. Mweri wa 11 na mweri wa 12 nĩguo andũ makorwo makĩyarĩra nĩ tondũ wa mwaka. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũteithia. Tuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai na wĩmenyere kiugo kĩa Ngai, na wĩtaũkĩrwo nĩ maandĩko matheru. Na hakinyĩrwo nĩ ta haha,
hakuruta magongona ma kĩroho, Ngai witũ agagũtongoria. Ngai witũ agakũrĩithia mũno na agagũtongoria mũno na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agwĩkĩire. Ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya andũ arĩa mendete Ngai, ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya andũ arĩa mena matawa manene marĩa mamũrĩkaga, arĩa mena ũtheri mũnene. Nĩguo ndĩrenda kuuga ũtheri ũmũrĩkaga na ũkengaga. Bwana asifiwe sana. No ũtheri ũyũ ũtuĩke wa gũgũtongoria nginya kũrĩa kũrĩ nduma, nĩgetha wĩgwatĩre tha cia Ngai na wĩnyitĩre tha cia Ngai, ũrute magongona ma kĩroho ma gũteithia Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ andũ aigana matiganĩte na magongona, nĩ andũ aigana matiganĩte na maruta, nĩ andũ aigana matiganĩte, nĩ tondũ thĩinĩ wa thamiri-inĩ citũ ti theru. No ũngĩtheria thamiri ĩkorwo ĩ theru, nĩ ũkũruta igongona rĩa kĩroho, ũtherie thamiri, ũcoke wĩingĩranie na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, nĩ ũkũruta igongona rĩkwagĩrĩire. Magongona ma thikũ ici ona nĩ magaga gũ succeed ta ũrĩa rĩa Anania rĩabailire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ kwaga gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Ũngĩtongorio nĩ Roho Mũtheru, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtheru, Ngai witũ nĩ egũkũiguĩrĩra tha na eke maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ ũrutaga indo ciaku kaingĩ na kaingĩ, ta ithuĩ tũrutaga mbeca tũkĩganithia kũrĩ atumia, tũrutaga mbeca tũkĩganithia kũrĩ airĩtu, ndeĩkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na kũu no tũrute mbeca nyingĩ mũno, tũganwo mũno, ona tũgemie metha mũno, tũkiuga metha nĩ ngeme na indo cia kũnyuo. No tũtigemagia maũndũ maitũ ma kĩroho. Nĩ twĩganithagia rĩrĩa twathiĩ mĩkawa-inĩ kana kũndũ kũrarĩo na kũranyuo. Nĩ twĩganithagia na mĩkĩre ya maũndũ na kũu nja. No rĩrĩ, rekei twambe twĩgemie na mũgemeria wa kĩroho na ũruti wa magongona ma kĩroho, twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ. Mbara nĩ nditũ ariũ na ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ, twĩiguithanie na thiritũ na athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ona mũthiro warekererio tũhote kũrũgamia mũthiro ũcio. Tarekei ndĩmwĩre, mũthiro no gũka na nĩ ũgũka na nĩ mũkũremwo nĩ kũũrũgamia, tondũ magongona maku ti makinyanĩru. Nĩ magongona ma kũruta rĩrĩa gũtukire kana rĩrĩa wateng'erio nĩ thũ. Nĩ magongona ma kũruta rĩrĩa wĩna ruo kana rĩrĩa wĩna thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa ũkenete, ndũrĩ wakira ũgeciria ũcokerie Ngai waku ngatho na magongona ma ngatho. Ngai nĩ atũteithie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Nyũmba ya kĩroho, ke ngwĩre ũndũ na ngũrute ũndũ nĩ ũndũ wa nyũmba ya kĩroho. Nyũmba ya kĩroho ndĩrĩ ndigano. Nyũmba ya kĩroho ndĩrĩ ũiru. Nyũmba ya kĩroho nĩ ĩrĩ wohanĩri. Nyũmba ya kĩroho nĩ ĩrĩ mũrigo ũrĩa ĩkuaga wa kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ruo rwa kĩgongona, ruo rwao nĩ ruo rwa kĩrĩndĩ, tondũ marĩaga kĩrĩndĩ na makanyua kĩrĩndĩ. No mũndũ ũyũ nĩ Ngai akoragwo na ruo rwa kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
na ndirakwarĩria tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 2 na nĩtũthomete verse 5. Ta wĩyũrie kana igongona rĩaku no rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũndũ njũririe kĩũria thimũ-inĩ, ndamũria Ngai nĩ arĩa kwarĩria ũkĩheana indo ciaku? We Ngai nĩ arĩa kwarĩria ũkĩheana indo ciaku? Agakwĩra ũkĩra ũthiĩ ũkaheane kĩna na kĩna. Nĩũĩ andũ aingĩ manarĩrio nĩ Ngai maheana indo makarega? Nĩũĩ ũguo? Kana kĩrĩa werwo neane ũkagarũra? Rĩu ti igongona rĩa kĩroho. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai ũneanĩra kĩwerwe tiga kũmĩgarũra, na tiga gũthiĩ ũmĩheane uge ũrĩa ũkwenda ĩkorwo ĩgĩka kana ĩkĩhũthĩka. Ndarĩrio nĩ Ngai ndehe mirioni na kwendaga mwahũthĩra mũndũ mere rĩthiti. Ũcio ti Ngai. Menyeriai ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu kũruta magongona ma kĩroho mwĩiguithanĩtie na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na magongona ma kĩroho tũkũruta makorwo nĩ marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Tondũ kũrĩ magongona matangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ta njĩra igongona rĩmwe rĩtangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũmenyerera. Ngai ũyũ arotũhe hinya na arotũhe ũhoti nĩ tondũ wa tha ciake. Hallelujah. Magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ nĩ kiugo kĩritũ mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩnene rĩa koine rĩrĩ thure na rĩ goro. Ugai ameni. Na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũrĩ wehokera Ngai magongona maku? Magongona-inĩ maku nĩ ũrĩ wehoka Ngai? Tamaka Ngai angĩamũkĩra kĩgongona gĩaku ndũngĩconorithio na ndũngĩconoka. Ũngĩtũra wĩhokete Ngai, Ngai ndangĩgũconora. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai ndangĩgũconora. Ũngĩtũra ũinamĩrĩire Ngai, Ngai ndangĩgũconora. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩega atĩ na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Wakorwo nĩ ũgũtũra wĩhokete Ngai na wĩiguithanĩtie na ũtuĩkĩte wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai na ũrute magongona marĩa megwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ egũkũigua. Ngai witũ nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Wakaya Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Na wakorwo wĩhokete Ngai, ndakwĩra ndũgaconorithio. Wĩra-inĩ wa moko maku Ngai ndegũgũconorithia. Biacara-inĩ yaku Ngai ndegũgũconorithia. Mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai, Ngai ndegũgũconorithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Koragwo wĩhokete Ngai, Ngai ndegũgũconorithia. Wĩrutĩre magongona maku ma kĩroho na Ngai ndegũgũconorithia. Ngai nĩ ekũigua tha na nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo mwĩhokete ndagaconorithio. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga.
thĩinĩ wa raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie hĩndĩ ĩrĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa matetĩkĩtie ũhoro wao nĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O inyuĩ mwĩtĩkĩtie, ĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wao. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o inene rĩa koine. Na ningĩ ihiga rĩa kũgũithania, ugai ameni, ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro, nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete naguo mathĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ ũhoro wao nĩ ũyũ, ũhoro waku nĩ ũyũ, ũhoro wakwa nĩ ũyũ. Ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire o inene rĩa koine. Rekei tume ũhoro-inĩ wa gũcambania. Rekei tweherie waganu o wothe ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na mĩrĩ-inĩ itũ. Tweherie waganu o wothe. Na tweherie waganu o wothe. Ihiga rĩa kũgũithania, ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithia, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete naguo, noguo mathĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria raini ya kenda, na nĩguo ndatũkinyange hau raini ya kenda. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkanyitanĩra na online members arĩa tũkoragwo nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya kenda. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make, we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Ũtheri wa Ngai witũ nĩ wa magegania, ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo tũrerwo tume nduma-inĩ. Wona twehera nduma-inĩ, tũingĩre ũtheri-inĩ wa magegania. Ũtheri wa magegania rĩ, nĩ ũrĩ kũmũrĩkagĩra rĩrĩa wĩ njuko-inĩ. Ũtheri wa magegania ũkwenda ũikare hanani waku. Ũtheri wa magegania, ariũ na ithe witũ, ndũngĩreka ũingĩre maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ũtheri wa magegania ũndongoragie. Ũtheri wa magegania ũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩgetha njarĩre thĩ ĩno yothe. Ũtheri ũcangararĩre thĩ ĩno yothe, ariũ na ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, atĩ inyuĩ mũrĩ a rũruka rũthurĩtwo. Ngai ũguo naniĩ ndĩ wa rũruka rũthurĩtwo, ũguo ndĩ wa rũruka rũthurĩtwo, ũguo andũ aya nĩ a rũruka rũthurĩtwo Ngai. Ũguo kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ a kĩruka kĩrĩa gĩthurĩtwo. Thank you Lord. Athuri aya nĩ a rũruka rũrĩa rũthurĩtwo, tongorio-inĩ ũtheri wa Ngai. Atumia aya nĩ a rũruka rũrĩa rũthurĩtwo. Airĩtu mũrĩ a rũruka rũrĩa rũthurĩtwo, na nĩ mũgwĩtĩkia mũrĩ a rũruka rũrĩa rũthurĩtwo, tondũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ mũgũcomorwo ũgwati-inĩ. Nĩ ndacomorwo ũgwati-inĩ, nĩ ndacomorwo ruo-inĩ, nĩ ndacomorwo thĩna-inĩ, nĩ ndacomorwo gĩkuũ-inĩ, nĩ ndacomorwo mũthiro-inĩ. Ona wetĩkĩra ũcomorwo tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo. Nawe wĩnyihĩrie Ngai ũyũ, Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ,
tondu muri aruruka ruria ruthuritwo. Crisis iria ingĩkorwo kuo Ngai nĩ agũtigithũkania nacio tondu wĩ waruruka ruria ruthuritwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kumbe wĩ waruruka rũrũ ruthuritwo. Na ruruka rũrũ ruthuritwo rĩ, kũrĩa rũthurĩirwo nĩ gũthura gwa thĩnjĩri Ngai. No kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ: ũrĩ o nduma-inĩ kana ũrĩ o ũtheri-inĩ? Ndũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũingĩre kĩhonoko-inĩ wega na ũrũgame wega, ũtige gũtaganĩria. Bwana asifiwe sana. Ũtige gũtaganĩria tondu nĩ ũgũthira. Ariũ na ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue kwĩ hĩndĩ ũtarĩ kuo. Kwĩ hingo mũtarĩ rũrĩrĩ kũrĩ, no rĩu mwĩ rũrĩrĩ rwa Ngai. Nĩ kwaga mwagĩte kũiguĩrwo tha, no rĩu nĩ kũiguĩrwo mũiguĩrĩirwo tha. Ĩtĩkania na niĩ ũhoro wa tha. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Tha cia Ngai irokinyĩrĩra wĩra ũyũ. Tha cia Ngai irokinyĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio. Irokinyĩrĩra andũ arĩa marĩ online YouTube. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ waku, tondu mũndũ wothe wanaiguĩrĩra tha ndwamũtigaga ũrĩa arĩ. Waiguĩra cionje tha nĩ kũmahonia wamahonagia. Mwathani arogocwo. Iguĩrĩrwo itha nĩ Ngai nigetha no kinyukie na makinya merĩ hau ũrĩ. Iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai gĩtanda-inĩ kĩu ũtũraga wĩ mũrwaru mũthuri ũyũ. Iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai gĩtanda-inĩ kĩu ũtũraga wĩ mũrwaru mũtumia ũyũ. Iguĩrĩrwo tha nĩ Ngai tondu riri wa Ngai nĩ mũingĩ. Ngai arokũiguĩrĩra tha wĩ mũrimũ-inĩ ũyũ. Ngai arokũiguĩrĩra tha wĩ thibitarĩ ũkomete thibitarĩ. O hau ũrĩ gĩtanda-inĩ kĩu, Ngai arokũiguĩrĩra tha mũno na mũno wa ithe witũ. Ngai arogũtongoria na gwĩkĩra hinya. Atĩ nĩ kũiguĩrĩrwo tũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 nigetha tunyitithanie na 12. Endwa akwa, nĩ ndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ marĩa marũaga na roho. Tigai kwĩrirĩria merirĩria moru ma mwĩrĩ. Ngai nĩ aiguĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ tha, ĩtige kwĩrirĩria mawaganu. Ngai nĩ aiguĩrĩre mĩĩrĩ ĩno itũ tha, ĩtige kwĩrirĩria maũndũ ma gũthira. Na mĩĩrĩ ĩno Ngai ũmĩiguĩrĩre tha, ĩtige kwĩrirĩria maũndũ marĩa marũaga na roho, na marĩa marũagwo namo nĩ roho. Mwathani arogocwo. Kana marĩa marũaga na roho, Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwĩrĩ ũcio waku Ngai aroiguĩrĩra tha, ũtige kũrũa mbara na roho mũtheru wa Ngai. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na mũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai, nigetha maũndũ marĩa mwĩrĩ ĩrũaga namo ma kĩroho mbara ĩyo ĩthire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Endwa akwa, nĩ ndamũthaitha mũkĩrĩ o ageni na agendi atĩ mũtigane na merirĩria marĩa moru ma mwĩrĩ marĩa marũaga na roho, na mũtũre na mĩtũrĩre mĩagĩrĩru mũikaranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩguo atĩ ona harĩa mamũigagĩrĩra igenyo ta mũrĩ eki ũru macoke gũkumagia Ngai.
muthenya wa kinya uri agoka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria meyonagira. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Nĩ njũĩ wanaigĩrĩrwo kĩgenyo arĩa mamũigagĩrĩra, ona harĩa mamũigagĩrĩra igenyo ta mũrĩ eki ũru. Gatagatĩ-inĩ ka kĩgenyo gĩa 10%, 7% ikoragwo arĩ maheni, na mũndũ wothe ũkũigagĩrĩra kĩgenyo akoragwo gũtuĩte staircase ya kwenda kũhaica hau hangĩ. Mũndũ wothe ũgũcambagĩrĩria, mũndũ wothe ũgũthũkagĩrĩria akoragwo gũtuĩte staircase ya kũhaica hau hangĩ. Ũguo gũcambagĩrĩria gakũigĩrĩra igenyo nĩgetha agĩe na umithio. No ũndũ ũcio Ngai nĩ aũthatagia ũngĩhoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtigane na maũndũ marĩa mwĩrĩ wĩriragĩria, twĩrirĩrie maũndũ marĩa marĩ ma gũtũũra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa 12, na mũtũũre na mĩtũũrĩre mĩagĩrĩru mũikaranĩtie na andũ a ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, nĩguo atĩ ona harĩa mamũigagĩrĩra igenyo ta mũrĩ eki ũru-rĩ, macoke gũkumagia Ngai mũthenya wa kinya ũrĩa agoka kũmarora nĩ ũndũ wa mawĩra manyu mega marĩa mwĩonagĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguatha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe tondũ handũ njetereirwo. Ngai nĩ ũrĩ tha. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku twathoma, no ũyũ nĩ mũgambo waku. Ndahoya ũtũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ nĩ twathoma mũgambo waku Ngai, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Iguĩrĩra arĩa marwarĩte tha, na arĩa marwarĩire mĩciĩ, ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ maiguĩrĩre tha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ ũkũhete rĩa kwarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa hinya na ũtugi waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani gũkũ thĩ. Nĩ ndoima nduma-inĩ ndonye ũtheri-inĩ ũrĩa kiugo gĩaku gĩatũruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Peter. Aya nĩ andũ moima nduma-inĩ maingĩra ũtheri-inĩ. Gĩkĩ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku amũra. Aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, matũũrie wega-inĩ waku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnyitanĩra na niĩ ihoya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Reke tũhoe. Githĩ tiwe warĩtie no koiga nĩ ũrĩkũmaga ciana angĩ? Githĩ tiwe Ngai kĩgongona kĩa maugĩte twaruta magongona matheru, we ũrĩithagia andũ aku nĩ ũrĩmamenyagĩrĩra? Githĩ tiwe ugĩte twaruta wĩra wa moko maitũ nĩ ũrĩ ũrathimaga, tũkũmĩra ciana angĩ cia wĩra wa moko maitũ, tũkũmĩra ciana angĩ cia wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku. Rathima wĩra wa moko mao, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, we wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndetĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo.
ndaria kirathimo kuri ndungata na ngombo ya wira waku wa njohi na ndetikia niwe muthurite no kamwamura mutware kuraihu no muhingurire njira cia mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na aria manyitagirira mitambo ya Jambo Radio othe ndamaiga moko-ini maku mũrĩithi ũrĩ tha maiguĩrĩre tha mwene ũhoti thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte maiguĩrĩre tha Mwathani, maiguĩrĩre tha mwene thayũ, maiguĩrĩre tha Ngai wakwa Mwathani wakwa. Watorania Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩtaga atorania, twatorania Ngai kĩgongona kĩama nĩ mbara cia thĩ tũtoragia. We watoranĩria igongona-inĩ na ithuĩ nĩkĩo twĩtagwo atorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na ithe witũ. Ngwamba gũkinyia hau raini ya 12 tuonane mũthenya wa Wednesday rĩngĩ tuthie na mbere na fasi ya 13 na nigetha tũrĩkie ibuku rĩrĩ ndĩmwĩre ũguo gĩtũgwĩka nĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe ihinda rĩu na kũmenyerera na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩtungata mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Maũndũ macio mothe nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wamo. Ũguo mahinda macio twahũthĩra nĩ mahinda ma Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Bwana wa njohi mwaro wĩ mwena waku rĩu. God bless you. mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie tuhe mundu umwe kana eri makweirie tondu ndirona nginya mbona wakirie guku muthi na nijue ni undu magangeithi thie mugeithie na maita maria maingi ndĩ mugeithagia ũguo no wega ngĩkĩmuhe kanya gaka no mbere Kenya behe 5540 ũyũ nĩ Madam Margaret Wagatua nĩ enda kũigua aga Bishop Kamũira gũthiĩte amũkĩra ngiri cia Margaret Wagatua. Madam, karibu sana madam. Mwathani agocwo Mr. Wanjohi. Amen. Kahinda kangĩ kega kagũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩega kuma kwĩ ndungata yake Bishop John Githiri. Thengiũ mũno Bishop, no geithĩke, Ngai agwĩke wega, ũrathimwo mũno na ũtungatwo nĩ tondũ nĩ ũtũrĩithĩtie ũndũ tũtarĩ twarĩirio. Nĩ njũgĩ hakwa agati mũgeithie inyuothe athikĩrĩria Jambo Radio. Thengiũ nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka ona gũkĩhe Jambo Radio gĩtuĩke gatarũ gaku gakuhunjia kiugo kĩa Ngai na nĩma nĩ tũgũthiĩ kũraihu mũtũtũ ka Ngai. Thengiũ Bishop nĩ kiugo kĩu nĩ ũndũ wa kuga tũigũrĩrwo tha nĩ Ngai. Tha cia Ngai tihana cia mũndũ, ici nĩ rutaga mũndũ kiuma kũraihu, kũrutaga irima-inĩ ĩgatũma ũhote gwĩtwara na magũrũ maku, ona igakũruta wĩ gĩtanda-inĩ ũkahota kuga Ngai nĩ Ngai. Otherwise Ngai akũrathime mũno Bishop na gwĩke wega na ũkĩgeithia andũ a kanitha wa Njatha-inĩ. Nĩ kanitha nyendete mũno nĩ tondũ nĩ andũ ehihia na nĩ makoragwo na gĩkeno mũno na riri wa Ngai. Koguo wamona ũmageithie mũno no mere nĩ tũkenaga ona nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Thengiũ rĩngĩ Wanjohi nĩ ndakuonire nĩo
Church Sunday ona ngira wakiri kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba eturwo mbirwa-ini ni muthamaki Nero Paulo muira wa ma akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba atere ohirwo na minyororo ina moko na maguru muti iguru agikua momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Asante sana. Thank you so much. Thank you so much, Madam Margaret Awaga. Tumemsika momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwireire Efeso akiugaga endanai momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru bururi ucio ambirwo ukinyenya wothe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Aridara mayo ahorirwo na miti na githĩnjwo muoyo akirekwo mutwe momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba tomagukua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩgwĩ akiuragwo na maiga momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba Mathayo akorirwo ni thigaria gĩthoma watho wa igongona akiuragwo na itimũ momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba
thank you so much ndakuga bishop muno tondũ harĩ handũ haratengera koguo rĩngĩ tondũ tũkinyie hau tondũ ndĩragĩcoka na tũtĩ tũmwe kanya gaka atũĩkĩra thimũ na ningĩ agakorwo agĩtuĩra rũtũrĩko kĩmũnyithia tondũ hi mũndũ woka arĩ mũgeni koguo woka ihinda rĩake rĩa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network koguo thank you mũno bishop na tondũ agũtũnyita ũgeni mũno ũcio nakenire mũno na njĩra thimũ mũno makĩria irakorwo harĩ gamoca njalo time ya mũthamĩri tumbĩte yakĩrathirwo mũno harĩa thakĩte ihenya agakamũhera ĩcoka ũkiuma tarĩkĩte thirĩe mũno harĩa thakĩte ihenya na mũcemania na akorwo kĩgetani ũguo nĩkĩo nakĩrwo rũrĩrĩ mahũrire ningĩ makĩrio gĩathĩkũneni mũno mũcemania hau no nĩgacokie gagakarire mũno ũkĩtwa kwa Amen. Nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ othe arĩa tũrĩ mwena wa YouTube, arĩa tũrĩ mwena wa Theophilus TV. Nĩ njũĩ nĩ tũraiguĩka Nairobi yothe, ũguo na mĩtambo ya Jambo Radio no iraiguĩka kũndũ guothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno Margaret Gatua, ũngeithĩrie Mary Ndirango mũno, ũngeithĩrie Mr. Gitau, na nĩ ngatho Mr. Wanjohi nĩ tondũ ũguo twakĩrĩ nawe noguo twanyitanĩire nawe. Ngai akũrathime. Ũngeithĩrie Evangelist Hilda na andũ acio angĩ othe ũmere nĩ ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mũthenya wa Friday twĩna Valentine kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ twĩtĩirwo Valentine na acirika othe a Njatha-inĩ, mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, ithuothe nĩ twĩtĩtwo kuo, nĩ tũkagomana kuo. No nĩ tũgekĩrĩra ngoga arĩa matarĩ athuri na arĩa matarĩ atumia, arĩ gũkuithia, arĩ gũtigana, maũndũ nĩ mokaga maingĩ na tũkoiga Ngai amũrathime. Nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũmenyerera ngoro icio nĩ Ngai na kwaga gũcithinĩkania, tondũ single mothers manathinĩkanio, atumia ndigwa manathinĩkanio, single fathers manathinĩkanio. No ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũkagĩa na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra ngoro ici, tũkagĩa na ihinda rĩa gũcayanĩra na ngoro ici. Friday ĩyo ya mweri 14 kuma thaa 3 cia rũcinĩ o nginya thaa 8. Na oho twarĩkia nĩ gwakorwo na kesha kũrĩa Gĩthũrai 44 gĩtongorio nĩ Reverend Lecho. Ũguo twarĩkia kũu andũ othe ningĩ marũrũngane kũu mathiĩ marare makĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngoiga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, na Ngai wa muoyo mũtoranĩrie na mũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ngoiga Jehova Ngai aromũrathima na mũmenyagĩrĩre, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, na Jehova amũtirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ũngĩenda kũnyitia nĩ ũkũnyitũkia wega YouTube-inĩ Bishop John Gĩthirĩ, na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 470 544, 0722 470 544, kana 0720 44 34 64. Na no harĩ namba ingĩ hũthũ mũno 0742 41 41 41, kana 0742 38 38 38. Icio ciothe nĩ ũkũnyitũkia nacio na no twaranĩrie ũndũ wothe ũngĩenda. No kũrĩ andũ tũgĩkoretwo tũkĩhoya nao, andũ tũkoretwo ngĩarĩria nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte, na Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩingĩra gĩthaa gĩa thaa 4 kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩkoragwo arĩ repeat, no kuma thaa 4 nginya thaa 6 ĩkoragwo arĩ live, nĩguo ngoragwo ngĩũka mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na mĩtambo-inĩ ya YouTube. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ na Friday ya mweri 14 tũgĩtũngane kũrĩa Njatha-inĩ nĩgetha tũkĩhe ndungata icio cia Ngai kahũa kana ihũa. God bless you. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Thank you, Mr. Wanjohi.
nĩ mwaki ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihikie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ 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 ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ Mwathani gwathani kahotwo ndĩngama rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota Mwathani tũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani kĩrĩgĩrĩire muoyo
nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwendaga wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio ndĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ ndiagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Theophilus TV.